Na kũrĩa agĩkorirwo agĩũkĩrĩra na njĩra nene ambassador wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Meg Whitman igũrũ rĩa mĩario yake. Rĩu minister wa maũndũ ma nanja nĩwe Alfred Mutua nĩ akĩrutĩte mũrũgamo wake na gũkũmithia Raila Odinga, akiuga atĩ ndakĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo akĩrekereria kana agĩkorwo agĩũkĩrĩra ambassador ũyũ wa bũrũri wa Amerika. Kũringana na Alfred Mutua, nĩ ateteire na njĩra nene Meg, akiuga atĩ nĩ aririe ũrĩa gũbatiĩ na kwoguo Odinga ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrĩria barũthi mĩario ta ĩno. Mutua arĩtie ũũ thutha wa gũkorwo kũrekereria ndũmĩrĩri kũgerera mũtambo wake wa Twitter.